Ngatho muno ni guthie na mbere kunyitanira na ithue. Mutumia wa Kiengei Joy kana Joycelyn ni onanitie marakara make waziwazi gutari kwihitha thutha wa miario agikoretwo akinyugutirwo ni ahuthiri a social media. Mama Asen kana Mama June akorwo akirespond kuri murumiriri wake umwe urio kugeragia kumunyugutira comment ya kumuturithia na ndeto cikigie Kezia wa Kariuki uria ni ex wa muthuri wake Muthee Kiengei. Murumiriri uyu akugeragia kwira Joycelyn ati kaba Kezia wa Kariuki angiriwe uhikitio ni Kiengei at this time. Ciugo Joyce atanakorwo akiamukira wega kuona she's now Kiengei's wife thutha wa Kiengei na Kezia gugikorwo magitigana, na makiria ahuthiri ya social media aria makiri mutugo uyu wa kumunyugutira ciugo ta ici makigeria kumuturithia nacio. Joycelyn ni arakorirwo akingata murumiriri uyu uria urakorirwo akimwira ati afadhali Kezia angiri mutumia wa Kiengei, na ari na maroro maingi muno. Joyce aragikorwo akiandikira murumiriri ucio akimwira athie nginyagia page ya Kezia akamwira ndeto icio no agitige gutinda agiciandika page-ini ciake. Joyce ndari mutugo wa gucokaniria na ahuthiri ya social media, no riria agiukwo uru ni eyaragia tondu akiugaga kimwe gia kuhoria na gia gutheria maundu, akionania ati nama ndaragikenio ni miario ino irakinyugutwo mwena wake guku nenda-ini, makiria riria ahuthiri ya social media makiona Kezia wa Kariuki na Muthee Kiengei magikenanira, akionania ati ni wega andu macunge miario iria maragiikia kuona ino ni family yanagikorwo ikihitukira ihinda iritu muno, makiria riria Kiengei makihitanagia kana magitiganaga na Kezia wa Kariuki, na ni miaka maingi kihuthikite niguo ugikorwo magicokia meciria hamwe na andu makaiguithania na maundu magakinya haria makinyite, na nikio Joyce agikorwo agiikia ciugo ici cia gukumithia murumiriri uyu uria urageria kunyuguta ciugo guku nenda-ini kana thiini wa comment section yake atagwiciria kiria arakiandika. Tutiguciaria makiria. Thengi muno ni guthie na mbere na kunyitanira na ithue. Tucamanie in our next video.